Githagathago gutumuka wabici-inĩ ya kaunti ya Nairobi arũmĩrĩria wodi makĩrutũrwo spika wa bunge ya kaunti no Beatrice Lachi wabici-inĩ yake ona thengia gũcokio nĩ igoti. Igoti rinene mwena wa Homa Bay kuga mũteithĩrĩria wa gavana Obado Maikoyamo ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ gĩa Sharon Otieno egũthiĩ na mbere gũikara rũmande etereire gwĩtĩka thitango mũthenya wa rũciũ. Kamĩtĩ ya bajeti ya bunge kuga kiugo kĩa mũico harĩ kana igoti rĩa maguta nĩ rĩgũteanĩrio rĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kuoya Ngai ti wĩra tondũ mũthenya ũmwe no tigethĩ ĩno ũthiĩ ũigana ũguo igana. Na arũmĩrĩria ndini erĩkĩriga kũhũra kambĩ mwena wa Gandũ Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 metereire gũcoka kwa Jesu.